Andũ aingĩ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte maikaraga mĩtũrĩre ya ihoru na kĩgirĩko kumanagia na kwamũkwo rĩngĩ nĩ andũ a mũciĩ ona kana itũra, ũndũ ũrĩa ũtũmaga meyagĩre kĩene nĩ kwaga wa kũmarũmbũiya. Mara mingi sisi huwa tunatengwa, mara mingi tunakujanga as the last option, but leo ni siku yetu, tunajisikia ya kwamba sisi ni mmoja ya watu wa Nyandarua. No ona gũkĩrĩ ũguo gũtiagaga andũ marĩ na ngoro ya gũteithia ta aya meyumĩrĩtie gũtuga gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ marĩ na mawathe mũnini na mũnene, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ gĩcunjĩ kĩa arĩa magunĩkĩte. Nĩ tũrakenera Ngai nĩ gũka gũtũhe wheelchair, nĩ tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte mũno, ũgĩthiĩ handũ gũkua gũthiĩ kũmwatithia riũa no muotheire gatĩ kana ũmumie nja mwarĩre kĩndũ. Koguo tũracokeria Ngai ngatho nĩ maũndũ maya tũroka gwĩkĩrwo ma kũheyo wheelchair. Na ngarehe mwanake wakwa wĩtagwo Gideon wa Werũ na nĩ ateithĩka na kĩndũ gĩtagwo wheelchair. Ndarĩ agĩa wheelchair ona ngoretwo ndĩ na mathĩna maingĩ tondũ ngoretwo ngĩmĩetha ĩkaga. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũmatuga na ũteithio ũyũ, atongoria aya hamwe na ngavana wa Nyandarua Francis Kimemia maugĩte no ũteithio mũnini kuona kũrĩ na mũigana mũnene wa andũ ta aya na namba yao ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. It's an expensive lifestyle. Ugonjwa kama diabetes iko na sisi, watu wengi wamekatwa mguu, blood pressure iko na sisi, so idadi ya ulemavu inaongezeka. So kama serikali sisi tutahakikisha tukiendelea tujumishe kila mtu. Ajokirie ngatho muthuri kuma Panther kuma America akarehe ite magana merĩ igana imwe ya ciana igana imwe cia andũ agima ntuthureka center ya walemavu guku nigetha mathomithagio guku magathii gwiko physiotherapy magathii guthomithio magĩe na skills cia mũndũ mangĩhota gwĩka kana gũtuma nguo kana gũthondeka iratu kana gũthondeka maũndũ marĩa mangĩ. I hope that you could share this message across the country, that people with disability could be able to see that there's opportunity for them, that we are here to help them, to uplift them so that they could be somebody in life. Kimemia augĩte kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na makĩria ma andũ 25,000 arĩa marĩ na mawathe na no gĩcunjĩ kĩnini kĩao kĩhotete gũteithio, na ũguo gũikarĩte na kũrĩ ikundi ingĩ ta ici cia wendi mwega kwĩyumĩria na kũnyita itemi ta rĩrĩ. Atongoria aya mahinyĩrĩirie bamĩrĩ na matũra marĩa marĩ na andũ ta aya kũmarehe ũtheri-inĩ nĩguo mahote gũteithĩka, makiuga aingĩ ao mabataraga o kũhũrwo njeki hanini makahota gwĩtwara. Gũteithia mũrutwo ũcio mũthĩni ũguo akahota gũkorwo nĩ kwĩhe gĩa kũrĩa nagĩa na bamĩrĩ yake na ciana ciake, gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta kĩu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Nyandarua County na bũrũri witũ wa Kenya. Ciana icio irarĩ icagi-inĩ mataramenya nĩ atĩa mangĩka rĩu nĩ maheyo wheelchairs, na kwoguo nĩ kuona mwana hihi ũtararĩ na wheelchair rĩu ona nĩ akũhota gũthiĩ thukuru na atuĩke wa gũthiĩ gũthoma ta ciana iria ingĩ. Arĩa magunĩkĩte nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mĩtũrĩre yao ĩritũhe makĩria. David wa Werũ akoretwo akĩhũthĩra cuma ici gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 5 rĩrĩa gũbatara kumagara, no rĩu cuma ici nĩ ekũiga thĩ amu nĩ atuĩkĩte ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na tũkari twa gũthiĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Ol Kalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.